Tũgwĩka ciama icio nĩ ikwenda cire ona citũmarehe gũkũ makaria ũhoro wa ciama i kana no doctor nĩ mũrehete maita nĩ mũrehangĩte. Nĩokĩte. Njokie? Ĩĩ, no mũcokie. Ndauria njoki ũguo woria. Ĩ, moke mokange. Ĩ, nĩ kwendekithia, nĩ kwendekithia mokange. Moke nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye ũhoro wa ciama icio, ciama icio nini rĩ bata wacio in the democracy, in a democratic space. Yaugire atĩrĩrĩ, maronana rĩ? Marĩ nduĩrĩro. Marĩ nduĩrĩro. Geithĩka mũno chairman na mwĩroreri wa Inooro TV arĩa hothe ũrĩ, karibu sana, nĩ tũracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Asante. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya Gĩthii akĩenda gwĩkĩra baba wao kĩgeranio gĩa KCSE. Baba wao ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa mathomaga marĩ agima na mũbango wao ũtharĩtio akĩgeria kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa Gĩthũngũ. Tiga gĩcanjama gĩkĩ, ceceni iria ingĩ cia kĩgeranio cirambĩrĩria mĩhang'o ĩno gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia aratarĩria. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko, maabitha ũgitĩri hamwe na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia KCSE mekinyĩtie ceceni-inĩ iria cigĩtwo maratathi maya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maciambĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra maratathi arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, gĩkĩ arĩ kĩgeranio kĩa mũico kũrũgamĩrĩrwo nĩwe rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. We are not going to have mercy for you. For this time round, because of our children, we shall be quasi dictatorial. We must protect our children. Hata ukienda kotini, hiyo ni shauri yako. Kaunti-inĩ ya Lamu, maabitha mbirarũ meranĩire ũnyitanĩri wao harĩ kumagaria igeranio ici gũtigĩrĩra itinatharario nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. The KDF is giving us support, is supporting our police officers and ourselves and to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. We are satisfied that the examinations were done everywhere, including the Lamu operational area, including Baringo, including Elgeyo Marakwet. During the course of this week, I will myself go to those areas. Thengia wa mũkana mũritũ kũrutĩrwo arĩa mekũgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici, mwanake ũmwe thukuru-inĩ wa Kĩamabuni kaunti-inĩ ya Kisii nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana agĩtwa mũrutwo ũngĩ ũrĩa nĩ ithe na itanya rĩa kũmwĩkĩra kĩgeranio gĩkĩ. Alikuwa na keti first paper ambaye ni English paper 1 asubuhi, na yeye alikuwa anafanyia mwanafunzi anaitwa Nyamoya James Martin. Huyu Nyamoya James Martin ndio ameregister hiyo mtihani na yeye ameregister kama private student. Arutwo magĩthiĩ na mbere na kwĩrĩrwo ũgitĩri hĩndĩ ya igeranio ici, ateti na atwarithia nduthi arĩa mangĩkora kwĩna ceceni cia igeranio marorio matigĩrĩre matinathumbũra arutwo na inegene magĩka kambĩini ciao. Hata kwa mabarabara kuna watu wanatembea wakipiga masauti kubwa, aidha wanasiasa wale wanapitia kwa mashule wakiwa na hizo loudspeakers, na wananchi wengine kama waendeshaji bodaboda wako na masauti kubwa wanapitia katikati ya mashule. Hizo tutapiga marufuku na tutahakikishia wananchi ya kwamba kila kitu wakati wa mtihani tutaangalia. Ibĩrĩrĩki 10 nĩcio irĩhũthĩkaga gũtwara maratathi ma igeranio thukuru-inĩ iria irĩ kũndũ gũtarĩ barabara njega na kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Commission ya kũramata thogora wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ yongereire thogora wa betũrũ na ndithũrũ na ciringi 5. Gũkũ Nairobi rita ĩmwe ya betũrũ rĩu ĩriumaga ciringi 134, nayo ndithũrũ ĩkaima ciringi 115. Mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũkinyanĩrio kana maragĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩrio kwambĩrĩria hwaĩ thaa 6 cia ũtukũ. Wanjirũ wa Meta arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akenya nĩ megũbatara kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria thutha wa kuongerereka kwa maguta ma betũrũ na ndithũrũ, rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere mwaka ũyũ thogora ũyũ ũracenjia. Kũringana na riboti ya komishoni ya gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ ũkwambatĩra na ciringi 5 harĩ o rita. Thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, rita ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 134 na thendi 72, maguta ma ndithũrũ maume ciringi 115 na thendi 60 harĩ o rita ĩmwe, naguo thogora wa maguta ma tawa nĩ ciringi 103 na thendi 54 harĩ o rita ĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ maheanĩte mawoni mao megiĩ wongerereku wa mathogora maya, aingĩ makiuga ũgarũrũku ũyũ wahota kũmahatĩrĩria na njĩra nene kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ wongerereku wa thogora ya maguta thĩinĩ wa honge itiganĩte cia wonjoria. Tũgũcoka mĩtitũ tondũ ngasi ndĩgũrĩka rĩu, arĩa mahũthagĩra ngasi rĩu nginya mĩikarĩre atĩ mũndũ gũikara taũni nĩ kũrarema na nĩ gũkũrema tondũ gũkũ taũni maũndũ mothe nĩ mbeca, nyũmba ciongererwo, irio ciongererwo, mũcara no ũrĩa ũrĩa ũmwe, maũndũ nĩ megũthũka na nĩ mathũkire na nĩ tũgũcoka gĩcagi rĩu. Na nĩgetha ambunge itũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri mangĩcoka thĩinĩ bunge magerie gũthondeka watho wa gũcokia indo na thutha nĩ ũndũ wa igoti rĩ, bũrũri no wagĩre. No rĩu harĩa ũkinyĩte ũthiĩte na mbere mũtũrĩre ũkĩritũhaga, mathĩna makĩongererekaga, na nĩkĩo rĩu ona andũ nĩ mararigwo megwĩka atĩa. Koguo tũngĩhoya ndĩ ta mwananchi wa kawaida tondũ ũcio no watu affect mũndũ wothe, ĩcugurĩkĩre thirikari itũ, ĩcugurĩkĩre maũndũ macio, twanone ĩgĩcugurĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ, na koguo no ĩna ũhoti wa gũtema itemi nĩgetha maguta macoke thĩ na nĩgetha maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida macoke gũcoka thĩ onamo. Komishoni ya EPRA yugĩte kwambatĩra kwa mathogora maya gũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka gwa thogora wa kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ kuma thoko cia nja. Bũrũri wa Russia nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marehagĩra Kenya maguta na ngasi, na gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kaguo na Ukraine kũrakuruhanio na kwambatĩra kwa thogora ũyũ. No ona kũrĩ ũguo, kwĩna mĩario ya kũgeria njĩra cia kũhoroheria Kenya mũrigo ũyũ na njĩra ya kweheria igoti rĩa ũramati wa maguta rĩrĩa rĩrĩhagio ciringi 18 harĩ o rita. Mogarũrũku maya mekwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma thaa 6 cia ũtukũ wa gũkĩa rũciũ nginya tarĩki 14 mweri-inĩ wa 4. Wa Njorometa, Inooro TV. Nĩ wega mũno Wanjirũ Meta. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa KANU Gideon Moi nĩ mahũrĩte cabi mũgithi wa kũmathĩra Raila Odinga kura na marutĩtie mwena wa kaunti ya Tharaka Nithi. Atongoria aya maugĩte atĩ Raila no ũrĩ na ũhoti wa gũkũra bũrũri ũyũ kuma mĩnyororo-inĩ ya ungumania na gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩrĩkĩte President Uhuru Kenyatta agĩtiriha wathani wake. Wanjikũ wa Kimani nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa ciama cia KANU na Wiper kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, rĩu Kalonzo Musyoka na Gideon Moi nĩ mahũrĩte cabi mũgithi wa kũmathĩra Raila Odinga kura. Mũthenya wa mwambĩrĩrio atongoria aya mahungurĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na kwendia wega wa ngwatanĩro ya Azimio. Nilikuwa nikisema Raila atasema Kalonzo tosha. Hey. Kwa sababu mimi nilisema mara mbili tosha. Nikangojea mzee aseme Kalonzo tosha, nikaona vile anatembea, anaona safari hii amekuja na bomb. Alikuwa anasema risasi moja, sasa anabeba bomb, na ndio tunamfanya tumsaidie ilipuke volcano ya demokrasia, tuokoe Kenya hii. Come on the table of development. Come to the table, the banquet of employment of your youth. Atongoria aya mateithĩrĩirie Raila kuha mũingĩ wa Kathwana kũrĩa maugĩte atĩ kũgerera thirikari ya Azimio norĩo gĩcigo kĩu kĩngĩarahũka na njĩra ya kũgĩa mawabici ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Hapa ikiwa mna prison, ikiwa kuna mna jela hapa prison, the next important thing ni muwe na mahakama hapa. Hasa nyinyi vijana, tofautisha kura na wakifika kula. Kula na kukula. Wakati ya kura, unajua ndiye Azimio. Ciama cia KANU na Wiper kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio itongoretio nĩ kĩrĩa atongoria maugĩte nĩ bata wa bũrũri no ti mwĩyendo. Kama Wiper na KANU na wengine tulishikana kwa kivuli yetu ambayo tunaita OKA. OKA ikashikana sasa na chama zingine ODM na Jubilee. Tuko pamoja hapo. Sisi zote tuliingia chini ya kivuli ya Azimio One Kenya. Kalonzo na Gideon morĩtie aikari a kaunti ya Tharaka magathura atongoria arĩa marĩ rungu rwa Azimio. Na mimi nilikuwa nimeahidiwa nitakuwa rais. Wacha kujifanya. Safari hiyo Kindiki alikuwa ameambiwa atakuwa running mate wa Ruto. Si mnakumbuka hiyo? Sasa Kindiki Kithure ni running mate ya Ruto. Si alikuwa anataka kuwa governor? Hata ugavana hapati. Mnadanganywa miaka 5 alafu inaanza kubaki bure. Hata gavana hakuna. Sasa iko namna hii. Wakati waliambiwa waache siasa wakadharau. Wanaambiwa msifanye kampeni wanadharau. Wakati wametolewa viti kwa sababu walikuwa wanataka kuangusha serikali. Walikuwa wanachimba serikali wakiwa ndani ya serikali. Alafu jana wakiwa kule Thika wanaanza kulia. Wakati utaenda kupiga kura, ujiulize, huyu ambaye nitampigia kura atanilinda, atanisaidia, atachunga jamii, atachunga nchi. Ni mtu ambaye atapora au apori? Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa KANU Gideon Moi rĩu nĩ mambĩrĩirie thabarĩ ya kũmathĩra Raila Odinga kura gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire, na hatarĩ nganja makiuga marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kathwana kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Na nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kimani. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atirĩrĩri a kambĩini cia Raila Odinga. Kalonzo arauga atĩ ũiguithanio ũrĩa wakinyanĩirio mũthenya wa Jumamothi nĩ wa kũnyitithania Azimio la Umoja na One Kenya Alliance na kũmba ngwatanĩro ya Azimio One Kenya, no mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambĩini cia Odinga Ndiritu Mũrĩithi arauga atĩ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ watho wa kũramata ciama cia ũteti nĩ ũgirĩtie ngwatanĩro igĩrĩ cia ũteti iria cirehete ciama nyingĩ hamwe kũnyitana. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩrĩ ũhoro ũcio makĩria. Kiumia kĩa mbere gĩa thiriti ya ũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka kĩambĩrĩirie na makũmbĩ ma mwanya igũrũ rĩa ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore mũthenya wa Jumamothi. And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party. What was signed on Saturday was an agreement for the coalition party of Azimio. And that agreement mirrors any document that will be filed with the registrar of political parties to form a political party and as governed by law. Ũiguithanio ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore wĩrĩgĩrĩirwo kũneanwo kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti mbere ya mũkana wa tarĩki 26 mweri ũyũ, na ndũgamano ĩno yumbũrĩtie wagagu wa ũtaũku wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio. Even what people signed at KICC, if I ask all those secretaries general, what did they affix their signatures to? Probably nobody knows, because quite frankly, my secretary general did not sign the second document because it was specific about Azimio. We are not Azimio. Political parties come to Azimio as individual political parties. They don't come as alliances or coalitions. So, you know, whether it was Wiper, whether it was KANU, whether it was ODM, they all signed onto that agreement as individual political parties. Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, Secretary Generals wa vyama individually ndio walikuwa wanatia mkataba sahihi. Igũrũ rĩa watho wa kũgiria ngwatanĩro cia ũteti iria cirehete ciama nyingĩ rungu rwacio kũnyitana, bodi ya kambĩini cia Odinga ĩnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũiguithanio wakinyanĩirio wa ũrĩa iturwa cikũgayanio. The question of either running mate or other positions, those are issues that will be left, are left to the, to the our presidential candidate and to other coalition partners to discuss at a future date. What is in it for Kenyans? Some of us are that selfless. Yeah. We do not go into it for personal gain. That's why I said I've decided this time, the third time, to say Raila Odinga tosha, for the sake of this country. Atirĩrĩria kambĩini cia Odinga maroiga atĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio no mũtaratara wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ũtongoria ũyũ wathukĩirwo kanjũ ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ President Uhuru Kenyatta ta mũikarĩri gĩtĩ, Raila Odinga ta mũtongoria wayo na mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. Iturwa ithatũ cia kanjũ ĩno ciatigĩirwo ciama cia KANU, NARC na DAPK, na kĩa mũico nĩ kĩa Jubilee kana Wiper, na gĩgatuithanio gĩkaneanwo kũrĩ ũ kũringana na ũrĩa ũgathurwo ta mũnini wa Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa meharĩria ma kĩgomano gĩa kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩgũkorwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Icio nĩ tũgũkũmenyithia wona twacokereria, reke twambe tũikĩrie.